Anake aya makoretwo makĩharĩria taũni-inĩ ya Limuru gũkũ president wa kĩama gĩa taekwondo bũrũri-inĩ Rich King Kimathi akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ya meharĩria hall-inĩ ya Rironi Limuru akĩnora anake aya. Kama rais wa hii mchezo huwa ninatafuta wafadhili kutoka sehemu mbalimbali wa kuweza kutusupport. Kama saizi tuliweza kuomba sponsorship katika organization hiyo ya Amerikani iweze kutusponsor kama wanafunzi wawili watatu, ili pia tuweze hiki kipawa cha ITF kiweze kunawiri na wachezaji hapa Kenya waone si sisi peke yetu tunacheza. Huu mchezo ni wa kimataifa na unachezwa na pembe zote za ulimwengu. Lewis Jombi uria wina ukuru wa miaka 8 agakorwo ari wa mbere kuwa kiharo tariki 14 ikirika-inĩ rĩa ngucanio ya ciana akĩgarĩka na imwana cia rika rĩake kuma mabũrũri matiganĩte. Niko black belt na naenda nchi ya Oklahoma na naenda kufanya huko taekwondo ya ITF. Tariki 21 David Kimani akaingĩra kĩharo thiriko-inĩ andũ agima agĩcemania na athaki angĩ kũrĩa agakorwo akĩmatha ũhotani wa mathako maya na kũinũkia ũhotani kwao Limuru. Twerekeire thutha thikũ cigana ũna nĩtwerekeire kuona tũgĩthiĩ competitions cia US Championships cia taekwondo na twĩna mwĩhoko timu ĩno itũ tũrĩ hamwe ithuothe o mũndũ harĩa kũrũgamĩrĩra kĩtengo kĩrĩa kũrũgamĩrĩra tũgũkorwo na ushindi na tukorwo na matokeo mega o tukiendelea na mathako. Thabarĩ ya Njũmbi na Kamau nginyagia mũrĩmo yumanĩte na wĩrutanĩria wao iharo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa makoretwo magĩka wega na kũhotana iharo-inĩ itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kata Njohi.